Nĩ ibanda igana rĩmwe rĩa 10 iria ciakĩtwo mũkĩra-inĩ wa barabara itũũra-inĩ rĩa Gakira nĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a, kũrĩa ahũri a biacara arĩa mendagĩria kuo metagia o mũndũ ciringi 100 nĩguo kwĩgwatĩra kĩbanda. No thutha wa kũrutĩra wĩra ha kwa ihinda rĩa mĩeri 3, kĩrĩa kĩrarĩ mwĩhoko wao wa handũ ha kũrutĩra wĩra rĩu nĩ kũrĩra mararĩra thutha wao kũheo notisi atĩ ibanda ici nĩ ikomomorwo nĩ rũhonge rwa KENHA tondũ irĩ barabara-inĩ. Ahũri biacara ya maugĩte angĩkorwo ibanda ici nĩ ikomomorwo mararete gũthiĩ hathara ya ciringi mirioni 11 iria marĩhire kũrĩ kaunti ya Murang'a nĩguo kwĩgwatĩra ibanda ici iria marauga ona maticoketie mbeca ciao. Nyũmba ici hĩndĩ ĩrĩa cingĩũka imomorwo, ũndũ ũyũ ũngĩkorwo wĩ thĩna mũno kũrĩ ithuĩ tondũ tũtirĩ na kũndũ gwa gũthiĩ. Niĩ ihoya ritũ nĩ atĩ okorwo nĩ cikomomorwo nĩ tũgũkirĩmu ngiri citũ 100 tũcokerio. Mũirũrĩ wa Kĩragũ ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa ahũri biacara aya augĩte kũronekana thirikari ya kaunti nĩ ya makungiria wara amu mũhuhu ũrĩa ũtarĩ mwĩkĩre mũkonde nĩ atĩ KENHA nĩ yerĩte thirikari ya kaunti ya Murang'a ndĩgake ibanda icio ũndũ ũrĩa ũtakinyanĩirio. Reke tuge kuma rĩrĩa gwatuĩkire nyũmba ici nĩ ikomomorwo, andũ arĩa marĩ na ũhoro matirĩ makinya gũkũ na matirĩ macokanĩrĩria andũ makamera makageria kũheana idea iria mangĩhota gũteithia andũ nacio. Koguo hatirĩ ũndũ ona ũmwe makeretie gũteithia andũ naguo. Na kuona ibanda ici ciakĩtwo igiritanĩtio na rũthingo rwa thoko ya Gakira nĩ gũkoretwo na ndũgamano gatagatĩ ka ahũri biacara thoko na ene ibanda ici gũkĩrĩkana nĩ matunyĩte endia thoko agũri. Nyamũ tũtũ twĩ haha bara tuothe tumomorwo twehere tondũ no ciretia andũ a barabara no ciretia thoko yothe ĩcoke gũkũ thĩinĩ. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri wa Kange mahando-inĩ ha thirikari ya kaunti Kuria wa Thũita hĩndĩ ya mĩario na njĩra ya thimũ nĩ ateteire thirikari ĩyo akiuga matikĩrĩire ahũri biacara aya, akiuga marĩ na mũbango wa kũmathamĩria handũ hangĩ. Rĩu mwĩhoko wa endia aya nĩ atĩ nĩ gũgũkorwo na kĩhonia gĩa thĩna ũyũ kuona matirĩ na wa gwĩka na mbeca ciao ciahota kũũrĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV mũtambũrũko wa mohoro, njĩtagwo Wainaina wa KRA.